muthenya wa umuthi makanitha ni maingi muno Nairobi tondu Ngai ni aturathimite na atungatiri na mwetano wake no ni muthurire umuthi nduike bishop wanyu na priest ndituke kanitha wanyu dauga Ngai witu ro murathima na mungigeta na mugokirwo kwanyu gukarurungano gutari macakaya mukarurunganirwo gwithayo na gikeno ciana cianyu ikihika na ikihikania kwe graduation na kuhingura nyumba gukioka kuonwo ciana mukirathimirwo hiko na manyumba Ngai arotoma mukarurunganirwo ndacokia ngatho cia kuma ngoro gitina. Thank you, may God bless you all. I want to promise you one thing. Angekorwo ni urare okue kana ni urabangite kwiyuraga, you have done a very big mistake guka guku tondu woka ndugukua rigo rucio no wathira, you won't die. Aikoni urabangeirwo kuninwo kana kuharaganirio cioneki ciaku uhoro ucio no arugama tondu ndukuhaneka ringi. Ndiraragia Ngai what I will come to tell you kana andu aya ngomera atia inyue na andu aitu online nigucokia gathara mego kurusi chege and the rest, may God bless you. Na atumia Rona from Canada and the rest, by the way I appreciate you all andu ara mego kwa mabũrũri manaja aria matu supportaga kanitha witu online ona aria maratuonera mutandao-ini. I'm very much happy for you, but let me tell you something. Na munyita haha wega muno mundu athiraga riria ate kioneki na nyina wa kioneki kana muthingi wa kioneki shock iria ikuaga kioneki shethi iria ikuaga kioneki etagwo hope. Ungerus hope weno tiganu na mundu wi moshari no kuhia we mundu tete kirigiriro ati you are now hopeless. Andu aria hopeless gutimatanagia mena bia cigana. I know ni muthomaga ngatheti na ni muroraga TV ni uiguite itonga ikihaica nyumba iguru ikegoithia thi na cina mamilioni bengi tondu thina ndukoragwo guku, thina wi guku. Poverty is not here, it's here. Riria guku gwa thina mundu oyaga nyundo akahura mutumia wake nyundo ta 10 cia mutwe na akoraga ona tihinda-ine na ithiru na ndingikenda kwaria maundu maigoti-ine mundu gwitwo maragaroke ngiririria ni kugweta hau na kinoti no nginya ngigwete tondu it is in public domain. Munene wa jeshi omwe arekuirwo ndahuthira kiugo kiega arekuirwo kunyita mukagaita na kanyita twana twiri agaita na ni munene wa jeshi. Gutiramakania social status ciaku ni iriku provided ni ukumenyerera haha na haha. Tarorosho muniga ni umwe kiogutu na mutu andu kamwire ondo mwe kiogutu na mundu uri agakorwe mundu moru muno ti uri ungikuna kuguru ti uri ungikurenga guoko ti uri ungeia gwaku utuko ni uri ungitonya mutwe akofore thayo na kirigiriro. Mundu ungeikira ngoro akofore kirigiriro ni muici moru gukira wa TV na radio na uri na ngari. Menyagirira mundu ungikuia ngoro ona kane wendo-ini. Don't love anybody who can crush your heart. Menyagirira ngoro tondu kirigiriro giathira mundu ni athira. Oh my God, who is reading for me tonight? Jane thie nani ibuku-ini riria rirandikitwo advert-ini Romans chapter 4. I don't know where is it. Mutirekirite bana ya slogan yo. I know our DJ there will do something about. Aroma inya 17. Dake ije mwere andu Ngai. Rocio rwaku rutiratuirwo njuge na gikuyu wega. Rocio rwaku rutiratuirwo ni uria hana umuthi. Oguo hana umuthi nduri undu ureka na rocio. Aca. No kiria githini waku umuthi na gigukuira rocio. Angikorwo ni witikitie no getikia uguo niguo. Tondu thina witu ona watuona na gwetikia utetikitie. Na no ndo wa gwetikia andu toi nikio utangima trust few. Tondu moi ni ukianjitie guthoma mundu wa Ngai
amu Ibrahimu uciori ota uria uhoro wake wandikitwo ati nigutuite ithe wa ndurire nyingire maitho-ini ma ucio etikitie niwe ithe witu ithuothe na nyita wega Ibrahimu ne kwero erirwo ti kuneo na hatiari agreement ane Ngai wa mwita na muthe andu a Ngai ya Kristiano ndamuthaitha muhe ndagika 50 kana 67 ciaingĩha muno ciathie muno 73 ndimuhe kindu gikumutindika mwaka uyu mugima ona bururi wena thina ona kwina siasa ona kwina kiereweke ona kwina tanga ona kwina corruption. You will make it to December and you will flourish. No go China toto Ibrahimu ri kaima ndiko meheri yohanike muthuri ucio niki gitumeheri as it is written, I have made thee a father of many nations. Autoria kwandikitwo nigutuite ithe wa rurire ruingi thiena mbere jane atose iga hau na githungu o maitho-ini ma Ngai we uriukagia aria makuite na aragia uhoro wa maundu maria matariho o tamariho tanyitirira mundu aragia uhoro wa maundu matariho tameho tiga kwiciragia ati wakoma kumwo ni andu tondu nuramerire ni uri ngari na nduri etaga kindu gitariho takiho ni andu igana mena ngari haha ni andu igana maikaraga Ruda ni andu igana maikaraga Lavington ni andu igana marathiaga America ni andu igana mahuraga biashara Dubai etaga maundu maria matariho. Let me give you a short testimony. Mwaka wa 1993 ndare fundi wa mahiga guku wa mijengo wa moko kuma haria 44 twarikaga Kiambu maguru tondathia kanitha wa apostolic wa Kiambu Sunday muthenya omwe ngenda gucerera mwanake omwe na ni ndoya ikaraga hakuhi na Kiambu na ndioe njira ya guthie ngecukira stage ya Kiambu gitonya na maguru ni ndari na safisia ngari ndakuite miaka 7 na safisi ndoete ngari-ini ya muini wa ndaci wetagwo Mukarara Residence aturite tukamuthambiria ngari ngioya shafi kope yake na tikoia honoki matiaga ni kuoya ndoire ngeciikira guoko ngethinya makema ngecigurira kirengeri na ngetwende thiururukaga nacio Reverend Joshua ndathire nacio miaka 7 ahece ndongo manjoe kamundu ga shabi riu ndagicuka ha Kiambu ngioria mutumia wari hau mucii gwake wi mwega kinjira ndi mwega ngenda guthi Kiambu kanitha-ini no nyonie njira iria nguhi kugera nyitite shabi akinjira riu ri ko nduma na ngari ungiarugira haha no riu ni undu wa ngari ugucoka uguo woka ugithiururuke ucoka haria karima iguru niho kuingirira riu njoke na thutha na nindingemuonia ndiri ngari ndagerire ya ngari ni undu wa gwita maundu maria matariho tameho tiga koma kione thina tiga koma kione kwaga githomo tiga koma kione kurumwo Facebook tiga koma kione Kilimani mamu tiga koma kione kora kio wendo-ini. Can I tell you something? Wendo wathirire tene riu ni ubroka gutigo kiugo wendo akowe wendo-ini tha ici ukorwo kimenyo hana fundi wa miako nawe rucio ndukaroke gutire contract na wenda kuona kisi cia mathi airport kondo makisanaga ciama makiuga ni rohoro tondu ikaga ne gucoka singe ciothe kera kimuhuko. So if you be dropped kana already we murekie wendo-ini kiu ti kindu gä tå mwana rä å kä rä ra gå kå tå cirä gä tare Ngai å rakaä ra
Tunaterera tunaruga Jesus. Jesus. Tunaruga kama. No. Tiga koma kiono guthine kanio. Etaga maundu maria matare ho. Akodore mwana okauga ciana ciakwa. Akodore muhuku okauga muthuri wakwa na okoni akinya. Mwe handu na tumio kamera ke guthuke muci muthena okoni ingira. Okoni okawahikire ri jetaga maundu maria matare ho. Oh my God. Ibrahimu etiketie Ngai ucio akamujoini riu ate uyu riukagia ku uyu wita mundu mona tari hota meho na niwe wanjira ni ngatuike ithe wa ruriri ta thoma andu amanyite ndirauga ki. Verse 18. Nake Ibrahimu ona kungituika undu ucio erirwo ndungigiririka ri uge wega ndungigiririka. Did you hear me? Did you get that? Simon, umeshika hiyo? Atekerereirwo my brother getingiregerereka muraya witu. Ona ni undu utangikika. Ona hatire kindu gya kwiregerereka. Ta imagine wereirwo kindu. Githungu kirauga atia? Against all hopes. Doka kuhunjaria mundu haha. Weregereire kindu getangiregerereka. Ate Ngai ari muoyo na ti wa Jubilee na ti wa ODM acio ni magarurukaga ni matuhenagia mwacoka tugetwo wajinga nyinyi turikagie twi wajinga nyinyi no ni twirigereire wiho. Oh my God, ni muranyona. Look at me. Near the product ya kweregerera ndo tangirigiririka. Kaibaga kukamana kureithia kuhura mahiga ma marebe ugathimirwo na hurubaro ciringinya kothire mami ahotire kondora ndi macukuru ni gutura tugwatira daturaga tugwatira na jiko na heji kwa githenio ni jiko unyone Wednesday. I'm good in that. Kagwatira kauma gacirigi kauma gathumuni na my brother na mukuru no waruta fujo dogo ngodo tuka makanika kejuria kaibaga wonete ngari cigana ngigithomera tugwatira ngiturora guo tugikunjo tukendio karau turia tuothe tuohetwo kehova ndatu terere tuciakinyire cingi mugwanja na nindiretekia ati ni ngagura ngari na ninjirigireire undu ungi ta tondu kwa muthuri ucio kwari hakuhe na munanda ndathire tari munanda ndathie twirigaine hau tiga komakio ni kiria uwi kiu tikio Ngai oi na tondu etaka kindu gitari hoterera haha mandiko marauga atia ati aretwo ithe wa ruriri atari kana ona kamwe atari kana uka brother Ngai agikurora guo we onaga nginyo gakorwo wi guka wa thaici tondu etaga maundu maria meho ta matari ho maundu maria meho matari ho ta meho oguo ni oi nginya wi cucu wao na inyue amwe anyu mutigathi kwa Kenya na Ngai oyo gathi ko bururi uriku we citizen wako ndukungi na amwe mwi haha maguku muri tikuo mugatura amwe nyine marandirodi agene masio nawe okirora ndungiona na andu mangikorora matingiona no Ngai ni akuroraga tondu ambaragia uhoro wa kirikiriro anyitete kiambiriria kana kana gaciarirwo muthe Ngai no gagatuka cucu wao cucu na gakanjia ruriri rwitagwo atia ni titoja ije gitagwo Dorcas ugo ciana ciakwa ciothe mbare yao ya gitahi oguo tauma thiini wa mami Ngai nionire ni ngagia mbari na ndari nyiki no na gakona mbari wewe hawe wiki uriona we wiki wikawa westi uriona ukiremia no kiendia miariro ugakinyia kirigiriro hau
kareka ngoma gutharia mutwe utuko wa mothe miako yo ne turatharia na twatia gwetaga ngai ucio uria witaga maundu maria matari ho tameho mundu neuga amen mundu mwe ni andikire uga ni nie kwa jado ara maria priesthood reke inde mwire ashirika ara maikorogo kanitha uyu de bishop wao directly gukorwo wi mundu urathi na mutwe no ndigo tukitie u tondu thoguo wa kiroho ti kuhana nie ne njoe gwita maundu matari ho twena mutungatiri witagwo Pipi Joshua tukihota thiko itha tutari twaria tukiririkana maandiko maugaga oire mae akimatua divei na ithu tukimanyita mae tukimatua divei na irio tukinyua mundu njagi na twakomire wega biu na gutire mundu kuigua ndu thina wanyu ni kwenda kurira na kwenda kuharwo nginya kinyetwo mutwe signs of desperations ikamutagiririkana Hagari rero niga mwana ni egukwikire atia moyo rekire oira mwana akimutindika ngurue-ini ya kihinga ngurue-ini ni ta harungu ndakone agikua akirora na gukwa kiuga ndingirugama nyone mwana wakwa agikua o hau Ngai akimwira ta wegarure riria garurire hau mbere ikona githima kiria gitagwo Birira Hairoi giaturekire ni mundu wa gwitikia maundu thina witu na kira tumaturware ni kuya mawitikio maitu tugicuragia ndoini ndio tumenaga ndo tuhu tondu ambere witikitie yu anti ni mutongu muno ne kundeithio kamuigirira mathina maku ai brother anga yakwa nayo anga ni koro kamuigirira thina waku ukauga ngona so ni mutongu muno ngithi gwake ndingiumaga so itare nguo kamuigirira mathina ukore witu huku tuingi wathi wafirwo ukarwara ironda cia nda na ukagwa Facebook ati mashosho wengine ni fake ndio ni muonira gwa kurumanagira riu ni muonira gwa kuitorora bata no wikire profile nyamu fulani wekira munyama fulani riu ukurumana goketo matiramenya nyamu ino niriku ukiruma brothers yaku your life does not belong to them your destiny is not hooked on them asha twigaine na thikiriria kira kiratuma Ibrahimu uhoro wake otinjererwo muno Pastor sana muikara mukindoragira tha ete gukurathira ati ni muguciara karora mamu kahora smairo kamwira ni aria matuiyaga hatiri Ngai nowe ni etikitie ati ni hari Ngai witaga maundu maria matari ho tameho koguo na ndano yoneka ta enguo ni ta emuoyo ona ndone kadire na hinya wa uturume no tate naguo oro nawe toka gukurathira ona wone kotari kendo kengetanio nawe tiriri tipia tithayo tigithomo ni kuri Ngai witaga kaundu gatari ho haleluya dada wiciri horo wa Sara ena miaka igana na muthuri ena miaka igana ucoke omone maumagarite oguo te mathie itagwo antenatal kana postnatal kana what do you call it prenatal care na gacocå arabu kou mathi kwarara-ini ri makore ya triza airitu ce mekoinaga haria nginya matirenda kuringania na cocå uyu macireku ni makahehanagirira na mandivas ati ino ni juju uyu cocå riri hu ni ya ngoma riri ino ni ngoma na makamutha magiti magatha magiti uyu ni wa majuju rekei ndimwire amwanyu Ngai ari ma surprise mwetwa hoi ngoma ai kirathimo kia Ngai tingerwa ati Ngai ambe acokere nditi tiru Ngai enda ukurathima ati acoke thutha uguo Ngai tari tinigethoke arakurathimete kubu ndakwira no undu umwe tu guoko kwa Jehova kwewera maundu mothe marugamaga uona makumi ikarugama yagikire guoko kwa Ngai no menya thina ni kindu